kuma haha riu ni guthie muciĩ kwarĩria andũ a Nairobi, door to door, ward to ward, constituency to constituency, tumere ũrĩa turenda kũmekĩra, kahinda karĩa tũkuoya kũmekĩra, nigetha mumenye cera citũ, nigetha mamenye ũrĩa tũgwaka mũciĩ witũ wa Nairobi. Tondũ no mũhaka tũthondeke mũciĩ witũ wa Nairobi. Tutikwenda ũhoro wa kuona ngari ikĩhingana, tutikwenda kuona ũhoro wa garbage ĩiyũrĩte, tutikwenda kuona andũ aitũ na nĩ waingĩ arĩa me Nairobi, arĩa marutaga wĩra wa matatũ na hawkers makĩreherwo thĩna Nairobi. No mũhaka twĩcirie nĩ atĩa tũngĩmateithia mateithĩke, andũ acio nĩ aitũ na nĩ waingĩ Nairobi. Ndĩra candidate wake, niĩ ndĩmũhũrĩire irethe onake mũtongoria wa bũrũri na ndirĩ na thĩna, no ena haki ya gwĩka atĩa. Kĩrĩa kĩna bata nĩ candidate ũrĩkũ arĩa marũgamĩte Nairobi mangĩrutĩra Nairobi wĩra. Twĩ harĩa tũrĩ tondũ gĩthurano kĩa nomination kũiywo kĩekire atĩa, kĩairwo, tũĩ tũtiahotirwo. Koguo rĩ twĩ harĩa tũrĩ tũkĩmenyaga tũtiahotirwo, na kĩrĩa ingĩũria andũ aitũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ nĩ marore nũ ũngĩmarutĩra wĩra wega. Tumeshukuru sana, tumekuwa cleared. Imekuwa safari ndefu, na kwa my supporters asanteni sana. Nimeshukuru sana kabisa. Vijana wapate kazi, vijana talanta zao tuweze kuempower kitalanta, kwa sababu tuko na vijana wengi sana. Ukiangalia hata huku Dandora, kwanza tukiwa hapa, tumetoa talent mingi sana. Tumetoa kwa boxing, tumekuwa na Mr. Kenya ule Ragos, football, unajua tumekuwa na talents kibao huku za football, hata ukiwa coaches pale. Tunaenda mwendo wa aste pole tukienda. Tafadhali oti tunatangaza